na innocent kana ciana ciakwa unengere ciana ciakwa ikũnyitwo nĩ irumi kana cigacemania na maũndũ ici itoĩ na nĩ ciana innocent nĩ ũndũ waku we I'm ready face na media ciothe tomorrow you just wait ndakwĩra kinyeo kameme nĩ ngũka rĩu nĩgetha njũrie atĩrĩrĩ is this the light to do nĩguo wagĩrĩire gũkorwo gĩka unaweza ni threaten unaweza hata nitumania ni wewe unaweza nipigia hizo ma private number napigiwa lakini Martin ndokareke ciana ciakwa igaeke rumi I beg you in the name of the Lord ndokareke ciana ciakwa igaeke rumi tondũ nĩ ũru mũno mĩario ta ĩkĩario mũciĩ nĩ ũndũ wa innocent kids gũtirĩ ũndũ ciana icio cioĩ ndakwĩra ndĩ mbere ya Ngai Martin wa Janet HCS you work at Kameme but this is too much I need my kids back I want to fight for my kids what you just wait tigo gũthirĩte ni no ciana ciakwa itingĩnyitwo nĩ irumi nĩ ũndũ waku we imagine kinya coco akiuga atĩ kinya angĩgakua ciana icio gũtirĩ ũndũ ũgaciĩkĩra na reke ngwĩre Muthoni niĩ ndanarugĩra kinya ahiki a Martin ngũkũ ndĩage mathagu marĩ ciero njĩrĩtwo nĩ arata ake no nyita njĩrĩtwo nĩ arata ake we ukona nĩ kaboria ũrĩ iria citarĩ nyama marĩe wega because nĩ ũrenda kũmũteithia kũrĩ andũ acio atĩ nĩ arata ake no nĩ marĩ ahiki ake koguo arĩ na ahiki kinya manyaraire niĩ no nyita mokaga kinya gwakwa nyũmba you understand na niĩ ndiconokaga ngĩari ũguo tondũ njaragia ũguo Ngai thĩinĩ wakwa no ĩnjaragia ma ningĩ ona korwo nĩ gwĩtungira Muthoni ndingĩhota kwaria maũndũ ta mau mothe niĩ mũtũrĩre wa kĩigo gĩakwa ndĩ ũyũ wothe na rĩu ndagĩcũthio rĩ ngiumagara na nĩ ndirikanaga ciugo cia mbere kwĩrwo nĩ mũtumia ũcio wahikire anjĩrire Martin told me you are a hoe niĩ ndioĩ hoe nĩkĩ niĩ ndoĩ hoe rĩ nĩ gũkorwo wĩ mũnene no wĩ mũnene rĩu ndeciragia ndĩ mũnene rĩu ndieciragia rĩu hoe nĩguo ndacokire gũka kwĩrwo nĩkĩ tondũ obviously ndiawĩ gĩthũngũ